Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithui, turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi. We ukoretwo unyitireire utungata uyu, Ngai mutura muoyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itone 41981. Ngai mutura muoyo arokurathima. Hallelujah. Boya Ngai, nani
ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhe ihinda rĩrĩ tũgakorwo twĩ hamwe nawe na tũgakorwo tũgĩtwarana hamwe nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ arĩ mũthenya wa Sunday. Na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa tũnengereirio nĩ Ngai nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na ũtungata wake. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Sunday, tũingagĩra thaa 11 tũgakinyia harĩa Roho wa Ngai witũ egũtũteithia nĩ tondũ wa gũthiĩ kũrĩkĩrĩria kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na tũgakorwo Ngai witũ atũtongoretie mũno maũndũ-inĩ mothe. Ũguo wĩ karibu sana nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, tũhoere mabataro maitũ o hamwe na twarie mũgambo wa Ngai, na Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngwendaga tũingĩre ihoya-inĩ nĩgetha tũhingũre kĩgongona kĩa Ngai na mahoya, tũthaithe Ngai etĩkĩre kũigua ihoya ritũ, tũhoe Ngai atũthambie na atũtherie nĩ tondũ mũtararĩko wa mawĩhia maitũ na mawaganu maitũ nĩ ũrakinyĩrĩra Ngai. Na Ngai arabatara nĩ ũthingu na ũtheru ũrĩa ũroima ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Ngai ndarabatara tũtongorio nĩ kĩgongona kĩa ũhinga, Ngai ndarabatara tũtongorio nĩ kĩgongona kĩa rũthũũro, Ngai ndarabatara tũtongorio nĩ kĩgongona na kĩrĩko kĩa macindano ma mũhuro wa riũa. Ngai arabatara kiugo gĩake gĩtũtongorie, gĩtũrĩithie na gĩtũmenyerere. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno. Rekei tũhoe. Nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku Mũrungu ũrĩ tha, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ niĩ John Gĩthirĩ na ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na nĩ niĩ ũhete wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ niĩ ũhete wĩra kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, na nĩ niĩ Ngai kĩgongona kĩa mawonete ihinda rĩrĩ. Ndiĩkĩte maũndũ ma gũgũtĩithia, ndiĩkĩte maũndũ ma gũkũgocithia, ndiĩkĩte maũndũ ma gũkwambararithia. Ndoka gũkwĩra ndĩ mwĩhia mũrĩithi wa arĩithi, we ũthambagia na thakame yaku na ũgatheria. Wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria meciria makwa ona ngoro yakwa, na wĩtĩkĩre gũtheria ona rũrĩmĩ rũrũ rwakwa. Ĩtĩkĩra gũtheria mwĩrĩ ũyũ Mwathani nĩ tondũ nĩguo unangaga maathani maku 10 na ũkamathũkangia. Nĩ niĩ ũĩ na marĩtwa makwa, Ngai na ndirĩ mwagĩrĩru ti itherũ kũna maitho-inĩ maku. No nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ona nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia mũno Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We wohanagĩra mehia ũtahana ta ithuĩ tũtohanagĩra na tũtariganagĩrwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndahoya ũtherie na ũnyamũre rũcinĩ rũrũ Mwathani, na ũnjĩtĩkĩrie ngorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Njĩtĩkĩria ngorwo ngĩtungatĩra kĩrĩndĩ gĩaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Njĩtĩkĩria ngorwo ngĩaria mũgambo waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Njĩtĩkĩria ngorwo ngiunanga mothamaki mothe ma nduma na wĩra wothe wa ndamathia. Ngĩarĩrĩria ũthamaki waku Ngai kĩgongona gĩtheru. Njĩtĩkĩria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngorwo ngĩrutana kiugo gĩaku, kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru ũrĩa ũratũtigĩire arĩ mũrutani witũ. Ndagũthaitha ũreke njĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma gĩtĩ gĩaku gĩtheru. Ndagũthaitha ũreke njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndagũthaitha ũreke njĩtĩkĩrĩke kiugo-inĩ gĩaku. Ndagũthaitha ũreke njĩtĩkĩrĩke kũrĩ ũthamaki wa igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na niĩ na wĩ Ngai hamwe na andũ aku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrĩithi ũrĩ tha. Mĩũrĩ ndũkũgocithĩtie ona nĩ ũgũconorithĩtie. No ndagũthaitha ndekera Ngai wa igũrũ.
njohera mawĩhia na mawaganu makwa Mwathani, nĩ tondũ ingiuga ndirĩ mwĩhia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, no ũhoro waku wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ndagũthaitha mũrĩithi ũrĩ tha, ndagũthaitha Mũrungu ũrĩ hinya, ndagũthaitha Ngai ũrĩ ũhoti, thambia na ũtherie na ũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũgũtungata Mwathani. Nĩ njũĩ ingiuga ndirĩ mwĩhia na ndirĩ mwaganu nĩ kwĩhenia, no ũhoro waku wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ingĩona ndĩ mũndũ kũrĩ ũtungata-inĩ waku ingĩkorwo ndĩ kĩndũ hatarĩ. Ingĩambararia wanyihia mũno ũthamaki-inĩ waku. Ũguo ndakũhoya ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga. Ndakwambararia mũno we Mũrungu ũrĩ thayũ, ndakwambararia mũno we Mũrungu ũrĩ hinya, ndagũthathaiya mũno we Mũrungu ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, theria rĩĩtwa rĩrĩ John Gĩthirĩ, reke rĩehere tũnua-inĩ twa ekinaĩ, reke rĩehere kanua-inĩ ka arĩa ageri ngero, reke rĩehere kanua-inĩ ka diviners, reke rĩehere kanua-inĩ ka arĩa mathugundaga ũũru, rĩthengie tũnua-inĩ twa arĩa ageri ngero, rĩthengie tũnua-inĩ twa andũ arĩa matendaga maũndũ mega wĩra-inĩ waku, rĩthengie tũnua-inĩ twa andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma marĩ ungumania. Ndatheria rĩĩtwa rĩrĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndarĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Rĩthengie meciria-inĩ ma andũ arĩa aganu, rĩthengie meciria-inĩ ma andũ arĩa mathugundaga ũũru. Ndahoya ũthengerie rĩĩtwa rĩrĩ tũnua-inĩ twa ahoi mĩhianano, thengeria rĩĩtwa rĩrĩ tũnua-inĩ twa agona aragũri, thengeria rĩĩtwa rĩrĩ tũnua-inĩ twa anabii a Baali. Rĩĩtwa rĩa Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Thereria rĩĩtwa rĩrĩ John Gĩthirĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩũĩ, ndarĩiga moko-inĩ maku Ngai. Nĩ rĩarĩrĩirwo, nĩ rĩikarĩirwo thĩ, nĩ rĩcirĩirwo, nĩ rĩorotetwo Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ rĩbangĩirwo. No ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ nĩwe ũkũrĩthara, nĩwe ũkũrĩruta kũrĩa rĩikĩtio, nĩ rĩohe rĩkundũre Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ ithinĩkanie rĩtire wega Mũrungu ũrĩ thayũ. Rĩĩtwa rĩrĩ nĩ irangĩrĩrie thĩ rĩũkĩrĩrie no rĩhe ihinda rĩngĩ. Nĩ rĩorotetwo Ngai, tiga kũreka rĩoroteke. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Rĩĩtwa rĩrĩ nĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nĩ rĩigĩtwo nduma-inĩ handũ rĩtangĩkinyĩrĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no we nĩwe ũtheri wakwa. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ rĩarĩrĩirio rĩrĩa rĩngĩhingĩrĩrio no rĩa Ngai wakwa Mwathani wakwa rĩngĩaga kũiguĩka matũ-inĩ ma andũ. No nĩ ngũgũtĩĩa we ũthuuranaga na we wamũranaga. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũheanaga ũthamaki, we ũheanaga ũthĩnjĩri. Nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai mwene thayũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai mwene ũhoti. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai mwene hinya wothe. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndahoya ũthererie rĩĩtwa rĩrĩ John Gĩthirĩ rũciinĩ rũrũ. Ũrĩririkane tu nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrĩhete. Ũrĩririkane tu nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ũrĩririkane tu nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrĩ mbere. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Rĩanarangĩrĩrio, rĩanageria gũthinĩkanio, no wanahotana nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩanabangĩrwo njama no yanaga gũkinyanĩra. Rĩanabangĩrwo rĩthinĩkanio, Ngai wakwa Mwathani wakwa wanarĩtira wega. Rĩĩtwa rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩrĩo rĩũĩkaine ũtungata-inĩ ũyũ. No ndakũhoya ũrĩgitĩre no rĩmenyerere. Ndakũhoya ũrĩtherie no rĩamũre. Ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩagwetwo kusimu, ndaimono ciothe ikahurunjũka. Rĩagwetwo wĩra-inĩ waku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Ũkambarara na ũkandũĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩrĩ rĩakwa nĩrĩo ndĩrarũĩrĩra na kũrĩtherithia na kũrĩamũra. Rũciinĩ rũrũ ndoiga wĩ Ngai igũrũ wa rĩĩtwa rĩrĩ.
ndarineana hariwe mũrĩithi ũrĩ tha, ndarineana moko-inĩ maku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa magariũranaga narĩo, nĩ wega nĩ tondũ arĩa mataiguaga makĩenda rĩkĩgwetwo, nĩ wega nĩ tondũ we nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao, no niĩ ndeiga moko-inĩ maku ngĩaria kĩrathimo. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagathagĩtwo na ũthugundĩtwo ũngĩgacĩra wĩra-inĩ waguo. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra mũno. Ndahoya ũndirikane rũcinĩ rũrũ Ngai, ndahoya ũngitĩre rũcinĩ rũrũ Mũrungu ũrĩ tha, ndahoya ũngitĩre rũcinĩ rũrũ mwene thayũ na mwene ũhoti. Rĩtwa rĩrĩ nĩ itheru rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki, nĩ rĩtwa rĩrĩ hinya na nĩ rĩtwa rĩrĩ ũhoti mũnene. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndakwambararia, ndakũnenehia, ndagũtũgĩria. We Ngai wĩ igũrũ mũno, we Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ. We Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa rĩtwa rĩrĩ watũmire heo nĩ aciari akwa. Kĩhumo-inĩ gĩakwa gĩtiakũgocaga na gĩtiagũkenagia. Arĩa tũciaranĩirwo nao maya gũkorwo matigũkenagia na matikũgocithagia. Arĩa tũreranĩirwo nao maya gũkorwo Ngai ũndaranagĩria nao nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twaneka ũnyinyi-inĩ na wĩ thĩinĩ. No ndakũhoya ũthererie rĩtwa rĩrĩ. Ngĩkũhoya ũguo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ĩtĩkĩra tu kũndirikana nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ĩtĩkĩra tu kũndirikana nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ. Ĩtĩkĩra tu kũndirikana na kũhotanĩra. Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩikĩtio ndoro-inĩ ũkarĩthambia na ũkarĩtheria. Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩikĩtio gĩko-inĩ ũkarĩthambia na ũkarĩtheria. Rĩtwa rĩaku Jesũ nĩ rĩhotanĩire. Rĩtwa rĩrĩ rĩakwa nĩ rĩneanĩtwo na rĩkohwo na mĩhĩndo na mĩnyororo. No nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩohorete. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Gariũrana na arĩa maragariũrana na wĩra waku. Rũa na arĩa mararũa na wĩra waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jesũ mũrĩithi ũrĩ tha na mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ndundu iria ciothe ithiĩtwo na hitho iria ciothe na itĩ iria ciothe cikarĩirwo. Araganĩtie mĩbango yothe ya mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngambararia kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ gĩtheru na nĩ kĩrĩ hinya. Ndundu ciothe ithiĩtwo, mĩcemanio yothe ikarĩirwo thĩ. Hitho ciothe ihithĩtwo Ngai kĩgongona kĩama nĩ thengio nĩ gũciguũria. Nĩ thengio nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tũcai tũnyuĩtwo ona irio irĩtwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩkawa ĩcemanĩtio ona wabici icemanĩtio. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia na nĩ rĩrũaga mbara. Ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie marĩ hitho-inĩ. Ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ mũndũ wothe angĩciria angĩona nĩ kwĩrwo nĩ mũndũ. No ngagũtĩĩa mũno nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũnjũĩ na marĩtwa makwa, na nĩkĩo tarĩ ndundu ũhithaga. Rĩtwa rĩa Ngai wakwa rĩrotũgĩra mũno. Wanetwo Ngai wa Isaka, wanetwo Ngai wa Iburahĩmu, wanetwo Ngai wa Jakubu, wanetwo Ngai wa Danieli. No rũcinĩ rũrũ ndagwĩta Ngai wa John Gĩthirĩ, ndagwĩta Ngai wakwa, ndagwĩta Ngai wa Theophilus Church, ndagwĩta Ngai wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, ndagwĩta Ngai wa igongona iria ũnjĩhokeire, ndagwĩta Ngai igũrũ rĩa ngai iria ingĩ ciothe ithamakaga mũhuro wa riũa. Ndagwĩta Ngai rũcinĩ rũrũ, ngĩmenyaga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ngĩmenyaga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, ngĩmenyaga gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, ngĩmenyaga gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ndakũgoca mũno we mwene riri, we ũhumbĩte riri wa gĩkeno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama, we ũhumbĩte thayũ wa gĩkeno ũrotĩo na ũrokumio. We wĩgocithĩtie kũrĩ wĩra ũyũ nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũkumia mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno we mwene hinya, we mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ ndanathinĩkanio na mĩario. Nĩ wega nĩ tondũ ndanaigĩrĩrwo maũndũ mataroneka na mataraiguĩka. Ndanathĩrĩrio ikuũ, ndanathĩrĩrio mũthiro.
no wanahonokia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndanathĩrĩrio gũteretha maĩ manaitwo mbere yakwa nderethe ngwe, no wananyitĩrĩra na moko maku maiyũrĩtwo nĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wananyitĩrĩra ngoro ĩno na ĩrĩ na kĩeha, wananyitĩrĩra meciria maya makwa ona mahagaigĩte, wananyitĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa ona wakanĩte mwaki nĩ tondũ wa maũndũ ma thĩ, no Ngai wanahotanĩra. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia mbara, rĩtwa rĩaku nĩ rĩambararagia andũ aku, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩticenjagia. We Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno rũcinĩ rũrũ. Ndahera mawĩhia na mawaganu igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na arĩa othe magũtungatagĩra na ngoro ĩmwe na meciria mamwe, arĩa matarĩ ũhinga ngoro kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndamanengerana na kũrĩ we, arĩa matarĩ ũru wa ngoro kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndamanengerana na kũrĩ we. Na tondũ nĩ kiugo kĩroigire angĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, na arĩa angĩ ngoro njega, na arĩa angĩ wendani, na macio mothe no rĩtwa rĩaku rĩgwetagwo. Nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa maũndũ maya mothe, nĩ ndĩmonete maitho-inĩ makwa. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, ti-itherũ kiugo gĩaku gĩtiĩhĩngĩcaga, kiugo gĩaku nĩ gĩtheru tawe, kiugo gĩaku nĩ kĩnene tawe. Ndahera mawĩhia na mawaganu igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndahera mehia ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamathereria marĩtwa mao na thakame theru ya gatũrũme, ndatheria marĩtwa ma andũ aya marĩa moĩkaine, marĩtwa marĩa maikarĩirwo thĩ na makaneanwo mĩcemanio-inĩ, marĩtwa marĩa manengeranĩtwo rungu rwa iria nĩgetha mahagaigio, arĩa manengeranĩirwo marĩtwa mao. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndamagĩra kũrĩa mahithĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa maikĩtio icicio-inĩ, arĩa maikĩtio cuba-inĩ, arĩa maikĩtio nyũngũ-inĩ, arĩa mohetwo na makaigwo ndurũwa-inĩ, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa moimagarĩirwo magathiĩ rwogendi-inĩ, arĩa moimagarĩirwo magathiĩ rwogo-inĩ na ũragũri-inĩ, Jesu mũthamaki wa thamaki, aya ti andũ a kũrogeka, aya ti andũ a kuoheka, aya ti andũ a gũthinĩkanio, nĩ tondũ nĩ Ngai ũmetĩte na nĩ Ngai ũmathurĩte, nĩ Ngai ũmamũrĩte, nĩ Ngai ũmahete ũthĩnjĩri. Ndatheria marĩtwa mao na ndamamũra rũcinĩ rũrũ, ndatheria marĩtwa mao na ndamamũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndamatigithũkania na mbara ciothe cia thĩ ĩno, ndamatigithũkania na mbara cia arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya ndaimono. Rĩtwa rĩa Ngai wakwa rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara, rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ twarĩnyihĩria mũno. Ũrĩ na hinya mũingĩ, ũrĩ na ũhoti mũingĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũthura tũrĩ akarũru kanini, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũthura tũrĩ gakundi kanini. Rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ twarĩambararia, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, na tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndatheria marĩtwa ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana, ndamambararia na kũrĩ we gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu. Ũmaririkane na ũmatoranĩrie Jehova, ririkana mĩkĩre yao ya maũndũ, ririkana mũiguĩre wao Mwathani, ririkana Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ matua mega na marũmu matuĩte ma gũgũtungata. Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mwene thayũ, mwene ũhoti, nĩ ndakwambararia mũno. Ndaneana marĩtwa ma ciana ciao, ndamatheria na ndamamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ndatigithũkania marĩtwa ma ciana ciao na kũrĩa manengeranĩtwo, ndamohora rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndohora andũ aku rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
aria marwarite ndaria kuhona, aria meruo-ini ndaria kurutwo ruo-ini ruru, aria manyamarikite ndaria kunyamarurwo. Ritwa riaku Jesu ni itheru na ni riri hinya. Ndakwambararia muno Murungu uri thayu, ndakwambararia muno Murungu uri hinya, ndakugoca muno Murungu uri uhoti. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Jesu muthamaki wa thamaki, ndakwenyihiria muno ni tondu wa utugi waku, ndakwenyihiria muno ni tondu wa utugi waku. Ndakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku, ndakwambararia muno ni tondu wa wihokeku waku. Gutire Ngai ungi tawe, gutire hinya ungi ta waku. We niwe Ngai, we niwe Ngai uria tuguturira na uria tugutungata. Tutikuinamirira mihianano, tutikuinamirira ngai cia Baali, tutikuhoya ngai iria irahoywo ni andu muhuro wa riuwa. Tukwambararia Ngai uria we, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga, Ngai uhonanagia, Ngai ugitagira, Ngai umenyagirira, Ngai uriukagia. Uyu niwe Ngai uria tugutugiria na tukwambararia. Ndakunenehia muno ni tondu wa tha ciaku, ndakunenehia muno ni tondu wa utugi waku, ndakunenehia muno ni tondu wa tha ciaku. We niwe mwihoko witu, we niwe gikeno gitu, we niwe thayu witu, we niwe hinya witu, we niwe Ngai uria twendete. Ni thengio ni gutuohera mawihia na mawaganu maitu, ni thengio ni guturirikana, ni thengio ni gututhambia na thakame ya gaturume. Ti itheru korwo ni mundu ndangiatuthambia na ndangiatuohera, korwo ni mundu ndangiarekia maritwa maya. Jesu muthamaki wa thamaki, ni thengio ni tondu wa kuigua ihoya ritu, ni thengio ni tondu wa gututhikiriria, ni thengio ni tondu wa kuruta maritwa maitu kuria meguthinikanitio kwa ngoma, kuria mekuohetwo metha-ini cia andu, kuria mekuohetwo wabici-ini cia andu, kuria mekuohetwo nyumba-ini cia toro cia andu. Ni thengio ni kumaruta kuo. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno, ritwa riaku rirogocwo. We Ngai hamwe na ithui, we Ngai hinya witu. Nindagutia ni tondu wa gutuigua, nindagutia ni tondu wa gututhikiriria, nindagutia ni tondu wa gutwamukiria twakaya. Nindagutia muno Murungu uri thayu, we Murungu uri hinya. Nindakwambararia muno, nindakugoca we utacenjagia, nindakugoca we wigocithitie. Ni thengio ni gutuohora kuria tuoheirwo, ni thengio ni guturuta kuria tuikitio marima-ini ma nduma, ni thengio ni guturuta tunua-ini twa andu a njuku, ni thengio ni guturuta tunua-ini twa andu a rumena, ni thengio ni guturuta tunua-ini na magego-ini ma miruthi. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini, ni wega ni tondu mugambo waku no ndirawigua, ni wega ni tondu kiugo giaku no turuguthoma, ni wega ni tondu no ndiraigua mugambo ati ni weka undu wa kugegania iguru ria maritwa makwa, iguru ria maritwa ma andu aya, iguru ria maritwa ma athuri na atumia na anake na airitu na ciana, ati ni weka undu munene. Ritwa riaku rirotugira. Nitwetikia we Ngai hamwe na ithui, nitwetikia we Ngai uguturuwirira, nindetikia we Ngai ugutuhotanira, nindetikia we Ngai ugututhikiriria, na we Ngai ugutwarana hamwe na ithui. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya, ritwa riaku ni riri uhoti, ritwa riaku rirogocwo. Jehova Jire, Jehova Rohi, nindagutia, nindakwambararia we mwene uhoti, nindakwenyihiria we mwene thayu, nindakwenyihiria we Ngai witu, we utuiguaga na ugatuthikiriria, we utwamukagiria twakaya, we twaringaringa murango gwaku utuhinguragira, we twamathia kiugo giaku ni utumaga tukione, we twakuhoya utuheaga, ni twakwenyihiria muno. Twiga we Ngai mwega, we Ngai mutheru, we Ngai muigua tha, na gutire Ngai ungi tawe. Muthenya wa muthe wi moko-ini maku,
ugiteri wa muthenya wa muthe wi moko-ini maku kumenyererwo na kureithio ni gwaku niwe ugutureithia no tumenyerere niwe uguikarania na ithui niwe ugutindania na ithui niwe wi hamwe na ithui mathaa motuko na mathaa ma muthenya we niwe Ngai witu ritwa riaku rirotugira tuhe hinya utungata-ini uyu he ugi utungata-ini uyu ni tondu ni urituhagira mundu utungata ni urituhagira ngoro ici ni urituhagira meciria maya no ni thengio ni tondu wa kiugo kiria waritie thiini wa mathayo 10 ritwa riaku rirotugira ndakwambararia muno ndagutugiria muno we wi Ngai hamwe na wira waku turakuhoya nigetha urungarie wira uyu turakuhoya nigetha wira uyu ugacire ti nigetha maundu maitu magacire no nigetha wira waku ugacire ti nigetha ma TV maitu magacire turakuhoya nigetha wira waku ugacire ti nigetha makambuni maitu maikare wega no nigetha wira waku ugacire ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha tutisemanitie ni tondu wa ma TV maitu tutisemanitie ni tondu wa makambuni maitu tutisemanitie ona ni tondu wa makanitha maitu tusemanitie ni tondu wa kiugo giki kiria gutari hindi gigucenjia kana kigaruruke kiria gutari hindi gigucenjia kana kigaruruke nditunganithitie andu aya ni tondu wa indo ciao no ni tondu wa kumathia muoyo wa tene na tene ndigomithanitie andu aya ni tondu wa makambuni mao no ni tondu wa kiugo giaku ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha ritwa ria Ngai witu rirogocwo ndimagomithanitie ni tondu wa YouTube channel yakwa ona kana ni tondu wa Theophilus TV ona ni tondu wa Theophilus Church no ni tondu wa kiugo giki ni tondu wa kiugo giki thino igwe na thikiririe na emenye ti ni tondu wa TV ti ni tondu wa kanitha ni tondu wa kwenda ngoro ici tugaturania na Jesu miaka itari muthia ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirwambarara wi Ngai hamwe na ithui tutiguthie ndundu ona iriku tutiguthie keheri-ini ona kariku tigaga gukugocithia mwathani na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu Ngai mutura muoyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 Ngai mutura muoyo arokurathima hallelujah. Theophilus TV, murata wa Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai.
Mwathani Ngai witũ aromũtũgĩria mũno na Ngai aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. No tũgũthiĩ na mbere na kwarĩria Ngai witũ tũkĩgocaga Ngai witũ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mathaithana, nĩ ihinda rĩa kũhoya Ngai na nĩ ihinda rĩa gwĩtana. Nĩ ihinda rĩa kũhoya, nĩ ihinda rĩa mathaithana, nĩ ihinda rĩa gwĩtana. Ngai witũ amũrathime mũno. Na tondũ nĩ mũthenya wa Sunday ũrĩa Ngai witũ atũhete, ngwenda ũkindĩrie o ndagĩka nyinyi na weterere o ndagĩka nyinyi kamũira tũgũthiĩ kũrĩa njatha-inĩ na tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Obadia. Obadia page ni 1068. 1068. Nĩ tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ tũkĩhoera mabataro maitũ. Nĩ tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ tũkĩhoera andũ arĩa marĩ na maruo na mathĩna, na oho no tũgũkorwo tũkĩhoya nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe, na nĩ tondũ ona wa ngoro ĩno na ngoro ĩyo yaku. Mwathani Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Obadia 1 na Obadia ĩrĩo page chapter 1 na ĩgakĩrĩkia ũhoro. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia, na Ngai ũtũtongorie kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Obadia gĩkĩ aguũrĩirio na kĩoneki. Tũtongorie kiugo-inĩ gĩkĩ Mũrungu ũrĩ hinya, tũtongorie kiugo-inĩ gĩkĩ Mũrungu ũrĩ thayũ, tũtongorie kiugo-inĩ gĩkĩ Baba. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩwe wathanaga harĩa ngũthoma, nĩwe wathanaga ũrĩa ngwaria. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwe ũbangagĩra. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwe ũbangagĩra karũru gaka kanini, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ karũru kanini. No nĩwe twendete na nĩwe tũkwambararia. Nĩ thengiũ Jesũ. Thugundo ciothe cia mũcukani nĩ thengiũ nĩ gũciguũria. Njemo ciothe cia mũcukani nĩ thengiũ nĩ gũcionania. Mawara mothe ma ndaimono nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmaguũria. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hitho ciothe ihithĩtwo. Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũciguũria na gũcionania. Nĩ ũnjarĩirie na kĩroto na cioneki. Nĩ thengiũ nĩ mĩciĩ ĩrĩa ũndwarire ya andũ marĩ kũraihu na andũ marĩ gũkuhĩ, na wanjĩra ũũ nĩguo kũrabangwo, ũũ nĩguo kũrekwo, ũũ nĩguo kũroigwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wanjarĩrie na mũgambo mũnene, andũ angĩ ona matirahota gũkoma nĩ gwakanwo nĩ marakara na gwakanwo nĩ ngoro, meharĩirie gwĩka ũũru. Na tondũ wĩtagwo Ngai nĩ ndagũtĩĩa, tondũ ũguũragia maũndũ nĩgetha hinya waku wonekane. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kwaga kũhitha ndundu. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kwaga kũhitha ngoro iria ikomete igathugunda maũndũ ma waganu. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kwaga kũhitha ndundu igũrũ rĩa ngoro iria ikomete na igathugundĩra wĩra waku ũũru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnyonia ngoro iria ikomete na igathugundĩra maũndũ matarĩ mega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩyo yothe ũnyingĩrĩtie. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai, nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mawabici marĩa mothe ũnyingĩrĩtie. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ. Ndakũgoca nĩ tondũ wa kwaga kũhitha ndundu ona ĩrĩkũ. Ndakwambararia nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩyo ũndonyetie. Ndakwambararia nĩ tondũ wa ngoro icio ũnengerete cia andũ aya,
ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakwĩnyihĩria tu nĩ tondũ wa ũguũrio waku, ndakwĩnyihĩria tu nĩ tondũ wa ũtheru waku, ndakwĩnyihĩria tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũgoca we mũrĩithi ũrĩ thayũ, we mũrĩithi ũrĩ riri. Reke tũhingũrie maitho twĩrorere ũrĩa kũbangĩtwo na ũrĩa ũbangĩte gwĩka. Reke tuone hinya waku na hinya wa mũndũ, na ũũgĩ waku na ũũgĩ wa mũndũ harĩa ikinyanagia. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Maroiga atĩrĩrĩ, maya nĩmo maũndũ marĩa Obadia aguũrĩirio na kĩoneki. Mwathani Jehova arĩtie ũhoro ũyũ ũkoniĩ Edomu, tũiguĩte ũhoro umĩte he Jehova. Ningĩ he mũrekio ũrekeirio ndũrĩrĩ, agaciire ũũ: arahũkai, tũkĩre tũmũhithũkĩre tũrũe nake. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai aheire ibuku rĩrĩ kĩoneki-inĩ, na aheire ũhoro ũyũ ndĩ toro. Maandĩko ma Ngai moigaga amu kwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, na aragia rĩrĩa andũ makomete toro mũnene. Na Ngai aragia na cioneki, ona akaria na iroto. Kenera Ngai rĩrĩa arakwarĩria na kĩoneki kĩrĩa kĩo. Kenera Ngai rĩrĩa arakũhe ũguũrio ũrĩa guo. Kenera Ngai rĩrĩa arakwarĩria ũkomete ũtekwĩigua, handũ ha gũcererwo nĩ maroho ma Saitani ta marĩa manacerera andũ amwe metoro, ũgacererwo nĩ roho mũtheru wa Ngai. Andũ aingĩ manacererwo na makonio cioneki nditũ mũno, manacererwo makarĩrio na mũgambo mũritũ mũno, na Ngai witũ agakorwo arĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Obadia atĩ maya nĩmo maũndũ marĩa Obadia aguũrĩirio na kĩoneki. Obadia aguũrĩirio maũndũ maya na kĩoneki, na Jehova agĩkorwo nĩ arĩtie ũhoro wa bũrũri wetagwo Edomu, na ũhoro ũyũ ũkĩiguĩka umĩte he Jehova, ningĩ he mũrekio ũrekeirio ndũrĩrĩ. Akĩmera arahũkai, tũkĩre tũmũhithũkĩre nĩgetha tũrũe nake. Ariũ na arĩ ithe witũ, no nyite ciugo ici, no ciandĩke handũ wega, no ciandĩke nginya ndĩti na mathaa na ndagĩka. Arahũkai, tũkĩre tũmũhithũkĩre tũrũe nake. Ũcio nĩ mũgambo waiguirwo nĩ ndungata ya Ngai yetagwo Obadia, na akĩaria ũhoro ũyũ na njĩra ya kĩoneki na njĩra ya ũguũrio. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ tũrerwo twarahũke, tũrerwo tũkĩre. Ĩtĩkĩra gũkĩra harĩa ũkomete toro. Ĩtĩkĩra kwarahũka harĩa ũikarĩte thĩ.
tondu bara nĩ nyingĩ iria ithugundĩtwo na iria iharĩrĩirio. Nĩgũgwĩkwo mĩcemanio mĩnene, nĩgũgwĩkwo na nĩgũkwario na nĩgũkugwo maũndũ maingĩ, no arahũkai ahoi Ngai. Arahũkai nĩgetha mũkĩre nĩ tondũ wa bara ĩrĩa ĩrĩ mbere. Thũ nĩciĩharĩirie kũhithũkĩra wĩra wa Ngai, thũ nĩciĩharĩirie kũhithũkĩra kĩgongona kĩa Ngai, thũ nĩciĩharĩirie kũhithũkĩra ngoro yaku na meciria maku, thũ nĩciĩharĩirie kũhithũkĩra mwĩrĩ ũcio waku. Maũndũ maku thũ no ĩharĩirie kũmahithũkĩra, no Ngai arĩtie na kĩoneki na akaria na ũhoro wa ũguũrio, nĩũbatiĩ nĩ kwarahũka na ũkanie maroho maya. Ngai witũ ndahithaga andũ ake arĩa endete ndundu, nĩamaguũragĩria maũndũ me thĩiniĩ mũno. No ngĩona Ngai agĩkũguũrĩria ũndũ na agakũhe na nginya maandĩko, na agakwĩra ũkĩra ũthomere andũ akwa maandĩko maya, ũndũ ũcio nĩũkoragwo ũrĩ mwega na wakuonania Ngai wakwa arĩ hamwe na inyuĩ. Ngai waku arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai witũ ithuothe arĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, raini ya kerĩ, nĩngwenda tũthiĩ wega na tũthiĩ kahora. Ta kĩone ũrĩa ngũnyihĩtie gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ, ũgakĩmeneka mũno. Kwĩnyihia kũheanagwo nĩ Ngai. Kwĩyambararia mwĩyambarario nĩ wa mũcukani. No nĩ wega kwĩnyihia ariũ na arĩ ithe witũ. Ũkahakwo ndoro mwena wa na igũrũ, ũkahakwo ndoro matũ, ũkahakwo ndoro ũthiũ, no ũkomĩrĩria tu. Ũkameneka tu. O ta ũrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai witũ amenekire. Okĩte anyitĩte ũhonio, akĩhonia arĩa marĩ arwaru, na no amenekire. Ũyũ mũrũ wa Ngai no amenekire. Okĩte anyitĩte wohorani, ena hinya wa gũtuanga mĩnyororo, na agĩtuanga mĩnyororo, no amenekire. Ariũ na arĩ ithe witũ, okire akuĩte ũriũkio wĩna hinya mũno, no nariũkania no amenekire. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndũkende kwendwo nĩ kĩrĩndĩ. Ndũgathiĩ ndundu-inĩ cia andũ arĩa maracokanĩrĩra nĩ tondũ wa kwĩyenda na nĩ tondũ wa kwĩrigwo. Thiĩ ndundu-inĩ ya arĩa mamenekaga nĩ tondũ wa ũhoro wa Ngai. Thiĩ ndundu-inĩ ya arĩa mendete Ngai na mahatarĩ itherũ, tondũ Jesu okire enyihĩtie, agĩũka anyihĩtio nĩ ithe kũrĩ ndũrĩrĩ, no nacio ndũrĩrĩ ciamũkagĩra ciama, no mwene kĩama makamũmena. Mamũkagĩra kũhonanio, no ũrĩa ũrahonania makamũthũra. Mamũkagĩra ũriũkio, no ũrĩa ũrariũkania, woiya wakwa makamũthũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ũguo nĩguo atariĩ. Ngai witũ ũguo nĩguo ahana. Rekei twage wendo wa ũhinga, rekei tũgĩe na wendo ũrĩa wĩ wa ma. Rekei tũgĩe na wendo ũrĩa ũtarĩ ũhinga. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Obadia 1:1, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ ho thĩinĩ wa YouTube ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Sunday, na tũrĩ live thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme wabici-inĩ cia Theophilus TV, wabici-inĩ cia Theophilus TV. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko maroiga ta kĩone ũrĩa ngũnyihĩtie gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ, ũgakĩmeneka mũno. Ndũkamake nĩ kũmenwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndũkende kwendwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame.
Mandĩko ma Ngai moigaga ngoro ya mũndũ nĩ mũhenagia thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Na ngoro yaku ingĩkũhenia nĩ ũgwati. Ngoro yaku ingĩkũhenia nĩ ũgwati. Ngoro yaku ĩngĩkũhenia nĩ ũgwati. Ndũgetĩkĩre kũhenio nĩ meciria maku. Ndũgetĩkĩre kũhenio nĩ ngoro yaku. Ngai witũ arogocwo mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue. Mũigerero wa ngoro yaku nĩguo ũtũmĩte wĩhenie. Mũigerero wa ngoro yaku nĩguo ũtũmĩte wĩhenie. We ũtũire ngurunga-inĩ cia mahiga, naguo ũtũũro waku ũgakorwo wĩ kũndũ gũtũũgĩru. Ningĩ wĩyũragia na ngoro atĩrĩ, nũ ũngĩkĩhota kũndungumania na thĩ? Mũigerero wa ngoro yaku nĩguo ũtũmĩte wĩhenie. Tiga mũigerero. Wĩ mũtumia, tiga mũigerero. Tiga kũnyitana na atumia a ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Wĩ mũthuri, tiga mũigerero. Tiga kũnyitanĩra na athuri arĩa matoĩ Ngai. Nyitanĩra na andũ arĩa mũgũtungata Ngai na mũhoe Ngai hamwe. Ũtige mũigerero wa ngoro. Mũigerero ũcio mũinaguo wa ngoro nĩguo ũgũtũma mwĩhenie na nĩ ũgũturwo ngoro. Menyerera harĩa ũtũũraga ngurunga-inĩ cia mahiga. Menyerera ũtũũro waku rĩrĩa ũrĩkinyanĩra ũkorwo wĩ kũndũ gũtũũgĩru. Umĩte ngurunga-inĩ cia mahiga, ũriganĩrwo nĩ harĩa ũrutĩtwo na harĩa umĩte. Nĩgetha ũkinye rebo-inĩ ĩyo rĩ, umĩte ngurunga-inĩ cia mahiga, umĩte maru-inĩ, umĩte gũthaithana-inĩ, nake Ngai ũyũ agakwambatĩria agakũiga handũ hatũũgĩru. Rĩu ũreyũria na ngoro yaku atĩrĩ, nũ ũngĩkĩhota kũndungumania na thĩ? Nĩ kũrĩ guoko kwa mũndũ kũngĩremwo, no nĩ kũrĩ guoko kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti kũngĩhota gũgũtungumania na thĩ. Mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ aigue. Mũndũ ũrĩa ũrĩ meciria manarua nĩ ecirie na anyite na wandĩke ibuku-inĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Hau ũkinyĩte umĩte ngurunga-inĩ nĩ tondũ wa mahoya. Hau ũkinyĩte umĩte prayer fasting-inĩ. Hau ũkinyĩte umĩte nĩ tondũ kwĩ hĩndĩ wenyihagĩrio thamaki ũyũ. No rĩu nĩ ũkinyĩte handũ ha kwĩgũtha gĩthũri tondũ nĩ ũrũgamĩte hamwe na nyũmba yanyu. Tondũ nĩ ũrũgamĩte hamwe na nyũmba yaku. Tondũ nĩ ũroneka biacara nĩ igacĩrĩte. Rĩu ũgakĩgũtha gĩthũri ũkoria, nũ ũngĩndungumania na thĩ? Nũ ũyũ ũngĩhota kũnyita ndungumania na thĩ? Nũ ũyũ ũngĩhota kũngoithia? Ũraririkanio nĩ ibuku rĩa Obadia atĩ nĩ kuma umĩte ngurunga-inĩ. Hinya waku umĩte mahoya-inĩ. Ũtorania waku umĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Hinya waku umĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Gakari kau wĩnako, kanyũmba kau wĩnako na kau ũraka koimĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Karĩ kana kagitwo rĩ, na wona handũ ha kũhanda tũnyeni rĩ, tiga kũria nũ ũngĩndungumania na thĩ. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũtacenjagia. Kwĩ Ngai ũrĩhaga thigino ya kĩambĩrĩria. Kwĩ Ngai ũrĩhaga mahoya ma kĩambĩrĩria. Kwĩ Ngai ũtateanagĩria andũ ake nĩ tondũ wa ihumo cia ngurunga iria manaingĩra. Nĩ tondũ wa kwĩhinga manehinga. Nĩ tondũ wa kwĩima maneima. Tiga kwĩambatĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tiga kwĩona we mũthuri ũyũ. Tiga kwĩona we mũtumia ũyũ. We ũtaũkagwo nĩ ũhoro, taũkwo nĩ kiugo gĩkĩ. We ũtaũkagwo nĩ ndũmĩrĩri, taũkwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno. We ũtaũkagwo nĩ ũguũrio, taũkwo nĩ ũguũrio ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Kwaria na ũhoreri mũingĩ na kwĩnyihia kũnene mũno na gwĩtigĩra kwa Ngai mũno, ngĩkwarĩria ibuku rĩrĩ rĩa Obadia. Ũrĩigue na ũrĩnyite na ũrĩrũmie, tondũ nĩ rĩgwaka ngoro yaku na meciria maku. Nĩ rĩgũkũririkania kũrĩa wanehinga kũrĩa na kũnyua, thikũ iria wanambata kĩrĩma,
ngurunga iria wanaingira na Ngai witũ nĩegũtũma ũmwĩtigĩre mũno no mwende mũno. Thutha wa mahoya ma thikũ icio ciothe, thutha wa prayer fasting, thutha wa ngurunga iria ciothe ũthiĩte na njĩra iria ciothe ũthiĩte, Ngai agĩkũiga metha-inĩ ũgĩkinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kũrĩanagĩra na anene. Mwĩtĩo ũkĩambĩrĩria kũriganĩrwo nĩ ngurunga ya mbere ĩrĩa waingĩrire, ũkĩambĩrĩria kũriganĩrwo nĩ ngurunga ya kerĩ ĩrĩa waingĩrire, ũkĩriganĩrwo nĩ harĩa wambĩrĩirie na ciringi yaku na ũhoti waku na hinya waku. Ngai akĩambararia ciringi ĩyo yaku, rĩu ũgĩtũgĩra mũno, rĩu ũkĩambarara mũno, rĩu ũkĩmenyeka mũno, no ũkĩgacĩra mũno, ũkĩgĩa nguo nyingĩ cia magarũrĩra merĩ, ona ũgũraga nguo thutha thikũ ithatũ, maũndũ maku makĩgacĩra na magĩikara mega. Rĩu ũkinyĩte handũ ũgaikarĩra gĩtĩ gĩtagwo sinatabu, ũkoria nũ ũngĩkĩhota kũndungumania, ũkoria nũ ũngĩkĩhota kũngũithia na thĩ, ũkoria nũ ũngĩkĩhota kũnduta gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, nũ ũngĩkĩhota kũnjuhũra nyume mũtĩ-inĩ ũrĩa haicĩte igũrũ, nũ ũngĩkĩhota kũnduta sinatabu-inĩ ĩno, nũ ũngĩhota kũndungumania na thĩ, nũ ũngĩhota kũng'aũrania. Ririkana ngurunga cia mahiga iria wanaingĩra. Ndũkae kũriganĩrwo. Tigaga kũriganĩrwo, nĩ ũru kũriganĩrwo, nĩ mawĩra mothe wanaruta, wĩhotorete njoero. Tigaga kũriganĩrwo, nĩ mehia kũriganĩrwo, nĩ mathaithana wanathaithana. Hau nĩ ndongerera. Ngai witũ nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Tiga mwĩgerero wa ngoro yaku, tiga kwĩhenia. Ririkana harĩa Ngai akũrutĩte. Ririkana rĩu ũraheo mũcara wa mirioni kana wa 100,000, kwĩ hĩndĩ waheo mũcara wa 10,000. Thutha wa gũturia maru mũno, maru makenda gũconoka. Thutha wa kũhoya Ngai nginya mĩmero mũno ĩkora, ũkahoya Ngai mũno nginya mĩmero ĩkora. Thutha wa kwambararia moko na igũrũ makaganda gũkũ, Ngai agĩkũririkana na agĩkwĩhokera passport no kiumagara. Rĩu ikarĩire gĩtĩ kĩa mũthiũrũrũko, ũroria nũ ũngĩhota kũndungumania na thĩ, nũ ũngĩhota kũnduta harĩa ndĩ, nũ ũngĩhota kũnyinainia. Gũtirĩ, gĩthirĩ ndangĩhota. No nĩ kũrĩ ũmwe ũrĩ hinya ũngĩhota, nĩ kũrĩ ũmwe ũrĩ ũhoti ũngĩhota. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩhota gũgũtungumania na thĩ, no nĩ kũrĩ ũrĩ ũhoti ũngĩhota. Ngai arakwĩra ũtigane na mwĩgerero wa ngoro ĩyo yaku, ũtigane na mwĩtĩo wa ngoro ĩyo yaku, tondũ nĩguo ũtũmĩte wĩhenie. Bwana asifiwe sana. Mwĩgerero wa ngoro yaku nĩguo ũtũmĩte wĩhenie. We ũtũire ngurunga-inĩ cia mahiga, naguo ũtũũro waku ũgakorwo wĩ kũndũ gũtũgĩru. Ningĩ wĩyũragia na ngoro atĩrĩ, nũ ũngĩkĩhota kũndungumania na thĩ? Hatirĩ. No ũrĩa ũkwambatĩrĩtie, ũrĩa ũgũtũgĩrĩtie nĩ arĩ hinya. Ngai twehererie roho ũyũ wa mwĩgerero wa ngoro. Ngai twehererie roho ũyũ ũtũmaga twĩhenie, roho ũyũ ũtũmaga tuone ta tũtongire mũno, ta tũmenyekanire mũno, ta tũgĩire igweta mũno, ta tũtongire, ta tũgĩire indo nyingĩ. No indo ici ciumĩte ngurunga-inĩ, indo ici ciumĩte mathaithana-inĩ. Rĩu Ngai ona nĩtũkinyĩtwo nĩ ihinda rĩa gũgwĩtĩĩra, tũgakĩũria nũ ũngĩhota gũtũtungumania na thĩ.
Woi Ngai muigua tha tuiguirire tha tondu we nowe ungihota. Ndakwenyihiria muno kuria ndanehenia ngoro ndekera, kuria ndaneka maundu ma mwigerero ndekera. Lekera andu aya kuria manehenia na ngoro marekere kuria managia na mwigerero tondu witagwo Ngai. Ndukareke tugie na miario yo turika kigongona-ini, ndukareke tugie na miario yo turika kiugo-ini giaku. Turie kiuria kiurimu nungihota gututungumania na thi. We nowe ungihota Jehova Jire, Mwathani Jehova, we nowe ui ruo rwa mecirio na ruo rwa ngoro. Ithuĩ tutikwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wa ũndũ ona ũrĩkũ, ona tũtirĩ ndundu tũgũthiĩ cia hitho cia mwĩgerero. Nĩ kwaria tũkwaria mũgambo waku, nĩ kwaria tũkwaria kiugo gĩaku. Tũtigũthiĩ ndundu-inĩ cia tũcai tũirio, icio ndundu tũtiĩthiĩ. Cia kwendio rigithathi tũtiĩthiĩ, cia kwendio tungata tũtiĩthiĩ, tondu nĩ ndundu cia irio cia nda. Ngai tũtigithũkanie na ndundu ici, tũtigithũkanie na ndundu ici Mũrungu ũrĩ thayũ, tũtigithũkanie na ndundu ici Mũrungu ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtigithũkanie na ndundu ici we ũtacenjagia Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũtigithũkanie na ndundu ici. Njehereria mwigerero wa ngoro ĩno yakwa, njehereria kwĩhenia ngoro-inĩ ĩno yakwa. Na kũrĩa ndĩhenetie Ngai ndekera. Ndirikane kĩgongona gĩkĩ kiumĩte ngurunga-inĩ, ona niĩ ndirikane kĩgongona gĩkĩ kiumĩte maru-inĩ. Ndigakinya handũ nyone ta kĩagacĩra, njũrie nũ ngĩhota gũgĩtungumania. We no ũhote, we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩndakwenyihiria mũno rũcinĩ rũrũ, nĩndakwambararia mũno mwene thayũ, mwene ũhoti, mwene riri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Reke tũtige kwĩhenia ngoro, reke tũtige kwĩhenia ngoro Ngai. Ona twameneka nĩ andũ tũtikũheneka na tũtikwĩhenia ngoro. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Mwĩgerero wa ngoro yaku reke ũtige gũtũma wĩhenie. Ikara ũtarĩ na mwĩgerero, na matua marĩa ũtuĩte nĩ makenetie Ngai. Ya mũndũ wa Ngai ĩkoragwo arĩ sa ĩyo ugĩte nĩ ikenetie Ngai. Aca yaku ĩyo warĩtie nĩ ikenetie Mũrungu mwene ũhoti, tondu ndũreka maũndũ ma mwĩgerero, tondu ndũreka maũndũ ma mwĩonanio, na ndwĩhenetie ngoro, ndwĩhenetie ngoro. Ũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya 4 ũrĩa mũthuri ũyũ gwĩtwo Obadia aguũrĩirio na kĩoneki. Ona ũngĩkorwo nĩ ũmbũkĩte na igũrũ ta ndiũ, na ũkara gĩtara gĩaku o kũu njata irĩ ndirĩ hingo itagakũharũrũkia. Uga amen. Na thĩ ngũrute kuo, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ona wakorwo wĩ kũndũ wĩhithĩte mũno, ona wakorwo nĩ andũ ũngĩkinyĩrĩka wĩikaraga nyũmba igũrũ flat roof, kũu nyoni cikaraga, ona wakorwo nĩ ũmbũkĩte na igũrũ ta ndiũ, nĩ ũgĩte mathagu, na ũgatuĩka mũndũ wa kwara gĩtara gĩaku kũu njata irĩ, ũyũ Ngai no egũgũkinyĩra kũrĩa ũrĩ. Ndarĩ hingo itagakũharũrũkia na thĩ ngũrute kuo, itara-inĩ icio tũrutwo kuo. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Rekei tũtikae kũharũrũkio nĩ Ngai nĩ tondũ wa mwĩtĩo. Rekei tũtigakinya handũ tũiganĩre kana tũkinye. Ndũkanetĩkĩre gũkinya, ndũkanetĩkĩre kwĩyambararia, ndũkanetĩkĩre kuona atĩ nĩwe mũndũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Reke hinya wa Ngai witũ wonekane guo,
tondu na twambatira tukinye aguikara gitara-ini kia nyoni kana twiyakire miti-ini iguru twiyakire maflat roof tugicire tutingikinyirika uyu Ngai atua matua magukuharurukia ni atua Ngai njiguirira tha na kuria ndiyambatiritie ngona ta itangikinyirika Ngai ndakuhoya unjiguirire tha igwirira kirindi giki tha kuria manete na makeyambatiria kuria manona ta matangikinyirika Ngai tuigwirire tha ni twanona ta tutangikinyirika ni tondu wa kuria no rutaga wira ni tondu ona woria wikaga Ngai aroguteithia na Ngai arokuririkana Ngai arokuhotanira no menye atiriri kwi Ngai matuini wikaga maundu manene Mwathani arogocwo muno Bwana asifiwe sana ati ona ungikorwo ni ubukite na iguru ta ndio na ukara gitara giaku oku njata iriri ndiri hingo itagakuharurukia nathi ngurute kuo uguo niguo Jehova ekuga tathikiriria laini ya 5 aici mangigutharikira ona kana atunyani magukore utukuri kai wa king'urioi githe matingikia indo o nginya maiganie ningi agethi thabibu magiuka hariwe ri matingitigia thabibu ona twagukaharwo rucio matingitigia kiugo kia Ngai kina hinya muno na kina uhoti munene muno Bwana asifiwe sana ati ici mangigutharikira ona kana tunyani magukore utukuri kai wa king'urioi Bwana asifiwe sana kai wa king'urioi githe matingikuia indo o nginya maiganie ningi agethi thabibu magiuka hariwe ri matingitigia thabibu ona twagukaharwo agethi thabibu moka ririo rekereirio ni Ngai matiri kindu megutigia aici moka ririo harurukitio ni Ngai mekuia nginya macuka morire aici moka ririo rekereirio ukoima gitara-ini ukaharurukio ni Ngai ni tondu wa kwihenia kwa ngoro yaku menya gutiri kindu mangitigaria ahari thabibu gutiri kindu mangitigia gia kuharwo agethi thabibu gutiri kindu mangitigia gia kuharwo ni ugathiaga mugunda uguo kariguka kurathi atia hakuhe makue tiri wa kwenderia China gia kabara Ngai aroguteithia menya ihinda ria kuharurukio ni Ngai tume waganuini tume mehia-ini tume mwitio-ini tume mwegerero-ini wa maundu Mwathani Ngai witu arogocwo na tume uhoro-ini wa kwihenia kwa ngoro na tumenye Ngai witu ni Ngai wogurio Ngai witu ni Ngai wa cioneki njira icio uragera ti njega we mutumia uyu njira icio uragera ti njega we muthuri uyu tuika mundu mwihokeku kuna nigetha utorania wa Ngai wonekane na nigetha hinya wa Ngai witu wonekane Mwathani Ngai witu arogocwo muno tathikiriria uigue laini ya 6 kai maundu ma Esau ni matuiriei ona yo mithithu yake ya hitho kai ni miumburei ariu na ri ithe witu maundu ma Esau ri ungiciria uhoro wa Esau ri ariu Esau ari mwana wao uhoro wa maundu make matuiririo haha ngumburirio ndunguire niwe wari mwana uria wari mukuru na niwe wari mwana uria wari wa irigithathi no maundu make magituirio ni nyina maundu make magicemwo urigithathi ugithie rekei turege no urigithathi witu na turege no thinjiri witu tondu andu a nyumba ya mundu kiumbe nio mamubangagira uru Esau ndabangeirwo bara ni tatawe Esau ndabangeirwo bara ni kazini ciake abangeirwo bara ni mundu wa nyumba yake kiumbe mundu wa kihumo giake mutumia wari wa bata muno nyina mumuciari Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha ndioi kana ni wataukwo ni uhoro ucio uhoro wa Esau watuiririo no kiumburu na gukimenyeka gwimaga ki arehage ki akinyaga thaa cigana ariaga ki
we atwaragira ithe ki uhoro kihinduranio. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu aroguteithia na Ngai arokuhe ugi. We niwe irigithathi ria uhonokio kigongona-ini kia Ngai. Niwe irigithathi ria guciarwo na uhoro ria wi wa ma. Ni gutwirio ratwirio nigetha kirathimo kiria ugiriire kigongona-ini kia Ngai gituike gia kung'auranio. Urigithathi uria ugiriire kigongona-ini kia Ngai utuike wa kung'urio. Na kaya ici ni megutumwo maiye ngoro yaku wi. Kaya ici ni megutumwo maiye meciria maku wi. Na kaya gutiri kindu megutigia i. Wona wamenengera moko-ini mao ri gutiri kindu ona kimegutigia. Ariu na ari ithe witu ni ihinda ria kwihingira. Ni ihinda ria kwaga kugia na ngoro cia mwigerero. Ni ihinda ria kwaga guthikiriria mundu wina mwiri na thakame. Mundu ucio wina mwiri na thakame tigana nake. Mundu ucio gukwariria na thimu na WhatsApp na maundu maria magitigana nake. Thikiriria kiugo kia Ngai. Thikiriria mugambo wa Ngai. Thikiriria wihokeku wa Ngai. Ni gutwirio ratwirio. No gutwirio kinya urutaga mbeca cigana. Usapotaga kigongona atia. Usapotaga wira wa Ngai atia. Ugutwirio ni andu a nyumba yaku kiumbe na ni ukunyitukio. Esau atwirio ni nyina ndagire kumunyitukia. Esau atwirio ni mundu ria muciarite ndagire kumunyitukia. Na tondu ndari wa ngoro yake akimenya ni kwendia ni gutuma urigithathi wendio na wiyoerwo ni Jakubu. Ngai witu arotuiguirira tha. Ndiyo kana ni turatwarana na kana ni uranyita uria ndiroiga. Ndiyo kana uranyita ndumiriri ino ya Ngai. No meigire ngoro-ini na meciria-ini tondu ni ugutwirio uria utariĩ na uria uhana. Mwathani arogocwo. Ona ni ugutwirio twaragia nawe maita maigana. Ni ugutwirio mwaragia na ucio ungi maita maigana. Ni ugutwirio. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai witu ari hamwe nawe. Ngai atuhithe kuri thu cia uhoro wa ma. Ngai atuhithe kuri thu cia kigongona. Ngai atuhithe kuri thu cia witikio. Bururi-ini ni tugutwirio no tutigutwirika. Matura-ini ni tugutwirio no tutigutwirika. Ona makanitha-ini ni tugutwirio na gutwirio twaragia na tuthekaga na twendanite na ni tugutwirio na ni mekuoneka. Bwana asifiwe sana. Na ndukaigue wina thina. Arahuka umenye ni ihinda ria kweheria mwigerero wa ngoro na weherere kwihenia kwa ngoro. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Twira-ini ya kaigana. Tareke gucokerera ringi laini ya 6. Kai maundu ma Esau ni matwirie. Onayo mithitho yake ya hitho kai ni miumbure. Kinya mithitho ya hitho no ikumburanio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Andu othe aria murari ngwataniro nao ri makuingatite magagukinyia muhaka-ini wa bururi ta mundu ikitio na kiano. Andu a Ngai ni muraigua. Ningi aria muraiguaine nao ri nio makuhenetie o nginya magakuhota. Aria muiguanite nao nio makuhenetie o nginya magakuhota. Bwana asifiwe sana. Ona ningi aria murarianagira irio nao ri nio makwenjeire irima. Aria murarianagira irio nao nio makwenjeire irima. Ni muigua andu a Ngai. Aria muranyuaga nao, aria murariaga nao, aria murehumbaga nao, nguo ihanaine na ngobia ihanaine nio makwenjeire irima. Mwathani Ngai witu arogocwo. Nio makwenjeire irima. Ati magutegete kai uhoro ucio wi hinya ukimenyekai. Ugai ameni. Ngai witu arotuiguirira tha. Ariu na ari ithe witu. Tondu maundu maria marekika ni andu aria muiguaine nao, ni andu aria murakombanaga mbeca nao, ni andu aria muretanagia kindu nao, nio makwenjeire irima. Nio makuhenetie o nginya magakuhota. Na tondu ndureciragia mundu ucio no akuhenie, tondu ndureciragia mundu ucio ni thu yaku, no aikare nawe na miaka 14, no aikare nawe na miaka 20, no aikare nawe na matuku 5, no ni thu ya kwenda gukung'uria, kwenda gukuhukia, kwenda gukunina, tondu ni atwiritie akamenya uria ngoro yaku itarie.
Ni atwiritie akamenya uria ngoro yaku ihana. Ni ekwenda gukuingiria gitate-ini giake, no ndugetikire kuingira giterenge-ini. Ndugetikire kuingira muru na mwarĩ wa ithe witu, na ndugetikire gucoka na thutha. Mundu ucio kui niwe okwenjeire irima. Mundu ucio kui niwe urabangira mushara waku, niwe urabangira nginya na abangite akabangira nginya retirement benefit yaku ko nduri uramenya. Uguo menyerera muru na mwarĩ wa ithe witu. Chunga sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Laini ya mugwanja ni wamigua wega. Laini ya mugwanja ndiikane wamenyita wega. Ni wamenya ni amarakwenjera irima. Ni wamenya ni amaragwetha muthenya na utuku. Na ni wamenya megukuhera thimu na WhatsApp na makwira reke tugure na WhatsApp tondu no ndirekondaga. Tondu ici ngita ici ciakwa ni irekondagwo muno. Thimu ciakwa ni irekondagwo muno. Na itimakagio na itidanagirira. Bwana asifiwe. Sasa ucio thina waku. Rekodi nginya mĩario ĩrĩa-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ti atĩ andũ matiũĩ nĩ moĩ ũrĩa irekondagwo nginya yaku. Nĩ mũndũ ũragũtuĩria mũthenya na ũtukũ. Na nĩ andũ arĩa mũrarĩanagĩra nao na andũ arĩa mũraiguaine nao nĩo makũhenetie na magakũhota, nao magakwenjera irima magutegage. Kaĩ ũhoro ũcio wĩ hinya ũkĩmenyeka-ĩ, ũngĩra mũndũ ndangĩtĩkia ona ndũngĩiguo. Bwana asifiwe sana. Tiga Ngai akwarĩrĩrie, tiga igũrũ rĩkwarĩrĩrie, ndũngĩiguo. Tondũ andũ nĩmetĩkagia riboti ya mũndũ gũkĩra ya Ngai. Ĩtĩkia riboti ĩrĩa Ngai arakwarĩria nayo. Tiga gwĩtĩkia riboti ya andũ a itũra. Tiga gwĩtĩkia riboti ya andũ arĩa mũriganĩtie nao. Tiga gwĩtĩkia riboti ya andũ arĩa mũrĩanagĩra nao. Ĩtĩkia riboti ya Ngai. Ĩtĩkia ngoro ĩyo yaku tondũ ĩna thamiri ng'ima. Na thamiri ĩ muoyo. Kiugo gĩkĩ rĩrĩa Ngai ekũnjaragĩria nakĩo, tondũ ndarĩirie ũguo ndĩramũtarĩria, nĩngenire mũno. Nĩngenire mũno, ndĩra Ngai nĩ thengio. Na nĩnjugĩte mbu. Ũguo nĩguo tariĩ Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũguo nĩguo womĩrĩria ngoro ĩno. Ũguo nĩguo womĩrĩria meciria maya, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ũyũ nĩguo guũri ũrĩa wahe, ta ũrĩa waheire Obadia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Bwana asifiwe sana. Tarekei tuingĩre laini ya 8. Ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, githĩ mũthenya ũcio ndigakĩũraga andũ arĩa ogĩ a Edomu na njeherie ũhoro wa gũkuũkĩrwo nĩ maũndũ ũthire kĩrĩma-inĩ kĩa Esau. Bwana asifiwe sana. Twehererio ũĩ, Ngai arotũteithia. Tathikĩrĩria laini ya 9. Atĩrĩrĩ we Temani, kaĩ makaraũ maku nĩ kũgegeara makagegeara nĩ guoya-ĩ. Atĩrĩrĩ we kĩrĩma gĩkĩ gĩa Temani, na kĩrĩma gĩkĩ ũririkane nĩkĩonetwo nĩ mũrũ wa ithe witũ gwĩtwo Habakuku, na ndanamũhe ũhoro wakĩo. Nĩũĩ kĩrĩma gĩkĩ gĩa Temani, Habakuku ahingũrirwo maitho, ũndũ ũcio ũmakagia mũno, ona ndĩwaragia ngona tarĩ hĩndĩ ũrekĩka. Kĩhingũrwo maitho akĩona Ngai oimĩte kĩrĩma gĩa Temani agĩũka. Haleluya. Na Habakuku akĩigua mũgambo akiuga ũcio nĩ mũgambo wa ũrĩa mũtheru. Maitho make makĩhingũka makĩona Ngai ũrĩa mũtheru oimĩte kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Temani. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai arokũhingũraga maitho ũkona riri wa Ngai kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩa kĩgongona gĩa Theophilus TV. Ngai arokũhingũraga maitho ũkonaga riri wa Ngai ũharũrũkĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũkonaga ũtorania wa Ngai. Ũkonaga hinya wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno.
ukoigaga nyonire riri wa Ngai na hinya wa Ngai kigongona-inĩ gĩa Theophilus TV murata wa Ngai nĩ firire ũhoti wa Ngai na ndafeel hinya wa Ngai no ri hau uri thimũ-inĩ kana TV-inĩ wamũkĩre riri mwerũ na wamũkĩre hinya wa Ngai kuma kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩa Temani. Temani itu muthenya wa ũmũthĩ nĩ Theophilus TV murata wa Ngai. Temani itu muthenya wa ũmũthĩ na riri mwerũ. Habakuku akĩmĩona nĩ tũrenda kũigua Obadia nake ũrĩa twaranire na kĩrĩma gĩkĩ gĩa Temani. Mwathani arogocwo. Makarao maku nĩ kũgega mekũgega. Andũ arĩa makumĩte thutha iganjo rĩaku nĩ kũguoyoha mekũguoyoha. Bwana asifiwe sana. Na thutha ũguo Ngai erekerie mũthiro na tũtikanyitĩrĩre mũthiro wa mũndũ mwaganu. Wamũkĩre hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai kuma kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. Bũrũri ũyũ ũigue na ũnyite na ũthikĩrĩrie. Gũtigũikara ũrĩa thamaki marenda. Gũtigũikara ũrĩa athĩnjĩri Ngai marenda. Gũgũikarwo nĩ riri mwerũ ũrĩa ũkũrekererio kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Gũgũikarwo ũrĩa riri wa Ngai ũkũheana. Na waria mũikarĩte thĩ nao nĩ kũgegeara mekũgegeara. Nĩ kũguoyoha mekũguoyoha. Mekũrwo na matarĩ ateng'erie. Na koguo nĩgetha maninwo biũ. Nĩgetha mehererie na meherie gĩko thĩinĩ wa bũrũri. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ngai akĩerekera bũrũri ekwerekera kĩgongona-inĩ. Ekwamba gũtheria kĩgongona. Tondũ kĩgongona nĩkĩo gĩikĩtie bũrũri thĩna-inĩ. Athĩnjĩri Ngai nĩo mendirie bũrũri kũrĩ ũthamaki ũtarĩ mwega. Nĩ inyuĩ mwarĩire mbeca na mwarĩire mbeca mũrĩ inyuiki. Nĩ inyuĩ mwaheirwo mbahaca na mwaheirwo mbahaca mũrĩ inyuiki. Tũtiĩ mwĩtigĩra rĩngĩ. Ona mwĩhumbe karata iria twĩhumbaga. Ona mwĩkĩre thũmbĩ ta iria theru. Iria cionekaga igĩcaina mũno. Nĩ mahũa mwĩkagĩra ti nguo cia ũrĩithi kana cia ũthĩnjĩri. Nĩ mwendirie bũrũri na no inyuĩ mũroiga mbu. Kwĩna riri mwerũ kũrekererio kuma kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. Na mũtiĩ wĩtirie andũ a Ngai. Kwĩna hinya mwerũ kũrekererio kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tondũ Habakuku nĩ kuona onire riri wa Ngai. Akiuga ũrĩa nĩ mũtheru mũno. Ũrĩa nĩ riri wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ũyũ nĩ ũhoti wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Oimĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩa Temani. Nĩ kĩarĩ na riri mũingĩ na nĩ kĩarĩ na hinya mũingĩ. Ngai ũrohe hinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Riri wonekane thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Ũhotani wonekane thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Gũtiramakania ngũgererio hanĩ andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe. Gũtiramakania ngũgerera hanĩ arĩa twanarĩa ngũgererio hanĩ arĩa twanarĩa na tũkanyua nao. No matua marĩa nduĩte Ngai nĩ nduĩte. No rĩa njugĩte nĩ ngwĩka. Ndiĩgarũrwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na ndiĩcenjio mwĩkĩre wakwa wa maũndũ. Hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana. Ũtorania wa Ngai nĩ ũkuonekana. Wĩhokeku wa Ngai nĩ ũkuonekana. Ikuo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ igũthira. Tondũ irakuo nĩgetha mwĩtongie na mũikarĩre itĩ. Ciana irakuo mũthenya no tukũ nĩgetha mũikare mawabici. No riri wa Ngai nĩ ũrekereirio bũrũri-inĩ. Hinya wa Ngai nĩ ũrekereirio bũrũri-inĩ. Ũtorania wa Ngai nĩ ũrekereirio bũrũri-inĩ. Nĩ mũkũwĩonera na maitho manyu na mũmenye Jehova nĩwe Ngai. Ngai ũtanyũrũragio. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Obadia akĩguũrĩrio na akĩonio. Arĩa marakwenjera irima nĩ arĩa mũrĩaga nao. Nĩ arĩa mũnyuaga nao. Nĩ arĩa mwĩhumbaga mathaga mahanaine nao. No Ngai kũrĩ na ũndũ egwĩka tondũ Ngai nĩ Ngai. Ndũkarie nĩgetha wendwo nĩ andũ. Ndũkage kwaria nĩgetha ndũkaye atĩ kũmenwo nĩ andũ. Nĩ ngwaria menwo nĩ andũ. Hĩtũkio nĩ igũrũ rĩerũ. Nĩ ngwaria menwo nĩ arĩa tũciranĩirwo nao. Nĩ ngwaria menwo nĩ arĩa marĩ a nyũmba yakwa kĩũmbe. No riri wa Ngai ndũkwaga kũrekererio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndũkwaga kuonekana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Ona ndũkwaga kuonekana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndirabatara ũnyende, ndirĩ ndũgũ yaku ndĩrenda. Ndũgũ ĩrĩa ndĩrabatara nĩ ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndirabatara kũnyitĩrĩrwo nĩ andũ. Igũrũ nĩrĩo rĩgũtũmana na nĩrĩo rĩgwathana na nĩ inyuĩ mũgwathwo mũkĩendaga na mũtekwenda nĩgetha mwamũkĩre riri wa Ngai. No nginya mwathwo nginya mĩhuko-inĩ yanyu. No nginya mwathwo nginya miumagarĩre-inĩ yanyu na mĩhũndũkĩre-inĩ yanyu. Mwĩke ũrĩa Ngai arenda. Na mũgwĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ngai witũ aromũrathima mũno. Mũgwĩka ũndũ ũcio kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Tondũ kwĩna hinya wa Ngai. Ngai witũ aromũteithia. Ngai witũ aromũhotanĩra. Thũ nĩ kũgegeara ikũgegeara.
acio muikaraga ndundu nao, acio muthiaga hitho-ini nao, nĩ kũgega mekũgega, nĩ tondũ kwĩna riri mwerũ na Ngai nĩ egũ-confirm kiugo gĩkĩ. Ngai ndaikara, Ngai ndenina mathaa, Ngai ndenina ndagĩka, Ngai ndenina matukũ atekĩte na atakonfirmĩte kiugo gĩkĩ tondũ nĩ gĩake. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndũgecirie nĩ tũkũinamĩrĩra hinya waku, ndũgecirie nĩ tũkũinamĩrĩra ũtonga waku, ndũgecirie nĩ tũkũinamĩrĩra ngoga yaku. Tũrainamĩrĩra Ngai ũrĩa ũrekagĩrĩria riri umĩte kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩonirwo nĩ Habakuku. Mwathani arogocwo mũno. Thũ nĩ kũgegera ikũgegera, tondũ hinya ũrĩa ũkũrekererio kuma kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, thũ itikũwĩtiria. Riri ũrĩa ũkũrekererio kuma kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, thũ ikĩendaga na itekwenda itikũwĩtiria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Twĩ thĩinĩ wa raini ya 8 nyitithanie na ya 9 nĩgetha tũingĩre raini-inĩ ya 10. Ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, mũthenya ũcio ndigakĩũraga andũ arĩa ogi a Edomu, na njeherie ũhoro wa gũkuũkĩrwo nĩ maũndũ ũthire kĩrĩma-inĩ kĩa Esaũ. Inyuĩ mũreo na mũrĩ ogi mũno, na mũrĩ acori mũno, mũreo na mũrĩ acori mũno. Nĩ inyuĩ mũcoragĩra kĩgongona kĩa Ngai, nĩ inyuĩ mũcoragĩra nene, nĩ inyuĩ mũcoragĩra gĩthirĩ, nĩ inyuĩ mũcoragĩra andũ aya. Mũreo na mũrĩ acori mũno, mũtirĩ acori. Bwana asifiwe sana. Mũreo na mũrĩ andũ ogi mũno, na mũkeĩta karĩtwa mũkeĩta Edomu, mũtigũkuũkĩrwo nĩ maũndũ. Haleluya. Nĩ gũikara mũgũikara kĩrĩma-inĩ gĩa gũtumanĩrwo nĩ nduma. Kĩrĩma-inĩ kĩa Esaũ nĩ gũtumanĩrwo nĩ nduma. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Raini ya 4 ĩkoiga atĩrĩrĩ we Temani, kaĩ makarau maku nĩ kũgegera makagegera nĩ guoya-ĩ. Ugai ameni. Ũguo nĩguo gũgekwo, nĩgetha andũ othe maninwo kĩrĩma-inĩ kĩa Esaũ mehere kũu nĩ ũndũ wa kũũragwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa raini ya 10. Nĩ gũkorwo maũndũ ma ũhinya marĩa mekirwo mũrũ wa nyũkwa Jakubu nĩmo megũtũũra magũconorithĩtie. Ũhumbwo nĩ thoni, ũikare wĩ mũng'ũrie mĩndĩ na mĩndĩ. Esaũ tondũ nĩ waconorithirio rĩmwe na rĩegana rĩa kũigana, ona woka na ndegwa cia kũrutĩra mũrũ wa thoguo mahaki ma njino, ona Jakubu woka na magongona macio, we ũgũtũũra wĩ mũconoku, we ũgũtũũra wĩ mũmeneku. Bwana asifiwe sana. No ũgũtũũra ũconorithĩtio mĩndĩ na mĩndĩ, na ũikare wĩ mũng'ũrie mĩndĩ na mĩndĩ. Ũgũtũũra ũconorithĩtio no humbĩtwo thoni. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Tũtikae kũhumbwo thoni, tũtikae gũconorwo nĩ Ngai wĩra-inĩ ũyũ. Ngai tũiguĩrĩre tha, na kũrĩa kũngĩtũma tũgũconore nĩgetha ũtũconore, Ngai tũrekere. Na kũrĩa twana gũconorithia, Ngai witũ tũrekere maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tondũ wotugi na ũnene waku, Ngai ũtũrekere no tũthambie no tũtherie, na Ngai ũtũiguĩrĩre tha. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tũtikae gũconorithio. Twehererie thoni cia maũndũ mothe Mwathani, twehererie thoni cia maũndũ mothe Ngai, twehererie gũconorithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue. Mũthenya ũrĩa wamwĩthambire ũkĩmũtirika, o mũthenya ũcio ageni matahaga andũ ake a ita, nao a maitha magĩtonya ihingo-inĩ ciake thĩinĩ magĩcukĩra Jerusalemu mĩtĩ-rĩ, hĩndĩ ĩyo we onawe nĩwerutanĩirie na andũ acio, nĩweturanĩire na andũ acio, nĩweturanĩire na andũ acio. Bwana asifiwe sana. Mũthenya ũrĩa wamwĩthambire ũkĩmũtirika, o mũthenya ũcio ageni matahaga andũ ake a ita, nao a maitha magĩtonya ihingo-inĩ ciake thĩinĩ magĩcukĩra Jerusalemu mĩtĩ-rĩ, hĩndĩ ĩyo we onawe nĩweturanĩire na andũ acio. Bwana asifiwe sana. Arĩa marataha andũ a kĩgongona, arĩa marataha andũ a bũrũri, arĩa marataha maũndũ maku, arĩa marenda kũgũithia maũndũ maku,
Ngai witũ aromaiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũririkana. Amaithaya marona mena hinya mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maharĩrĩirie gwĩka, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maharĩrĩirie kwaria, mareyona mena hinya mũno. Nĩ kũrĩ angĩ megwĩturanĩra na wona matarĩete, ta ũrĩa wĩra wa bũrũri ũrutagwo, ta ũrĩa wĩra wa kanitha ũrutagwo, nĩ kũrĩ andũ meturanagĩra ona matarĩ aturanĩre. Ngai arogũteithia ndũgetũme. Eterera ũtũmwo nĩ Ngai, eterera wĩtwo nĩ Ngai, eterera ũthurwo nĩ Ngai, eterera wamũrwo nĩ Ngai, na weterere ũtũmwo nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti. Raini ya 12 ĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩkorwo ndwerahire rĩrĩa mũrũ wa nyũkwa arindũrirwo, kana ũgĩkenerera ariũ a Juda rĩrĩa maninagwo, ona kana ũkĩmetĩĩra rĩrĩa mathĩnĩkaga. Nĩ kũrĩ andũ makenaga rĩrĩa mũndũ arathĩnĩka, na nĩ ũgwati mũnene mũno. Ndũkanakenerere mũndũ rĩrĩa ena thĩna. Na njuge Ngai witũ aririkane andũ ake. Njuge Ngai witũ aririkane andũ ake. Nĩ ndĩrakenire nĩ timu ya atungatĩri arĩa makoragwo me rungu rwa Bishop Waderi. Nĩ ndĩrakenire nĩ ũnyitanĩri wanyu, na Ngai amũrathime. Rĩrĩ nĩ ihinda atungatĩri marabatara kwĩhũga mũno, na marabatara kwĩmenyerera mũno. Nĩ ndĩrathikĩrĩirie statement cianyu ciothe, na Ngai amũhotanĩre. No ũnyitanĩri ũcio ũrorũgamia kĩgongona kĩa Ngai. Ũrorũgamia kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mangĩkena mũno mwĩrĩ wa Kristo ũkĩaũrwo nguo. Nĩ kũrĩ andũ mangĩkena mũno tondũ nĩo moĩ kwaũra na nguo mũno. Ngai aroteithia andũ, ndũgeturanĩre na amaitha, na ndũkanae kwĩraha nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Andũ aya magĩtonya ihingo-inĩ gũthiĩ gũtaha andũ meciria, ndũgeturanĩre nao na ũigue mbere. Nĩ ndĩrakenire nĩ ngwatanĩro ĩyo ya atungatĩri othe arĩa marĩ rungu rwa Bishop Waderi. Ũndũ ũcio nĩ ũrangenirie mũno, na ũrekĩra ngoro yakwa hinya. Na mũndũ wa Ngai wĩhe hinya, ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩkorwo ndwatonyire kĩhingo-inĩ thĩinĩ kĩa andũ akwa mũthenya ũrĩa makorereirwo nĩ ũnũhani. Na rĩkorwo ndwatonyire. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo ndwatonyire kĩhingo-inĩ thĩinĩ kĩa andũ akwa mũthenya ũrĩa makorereirwo nĩ ũnũhani, kana ũkĩraha wona ũrĩa manyamarĩkĩte mũthenya ũcio monuhirwo, ona kana ũgĩthara indo ciao mũthenya ũcio wao wa ũnũhani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Tiga gũkena rĩrĩa andũ maronuhana, tiga gũkena rĩrĩa andũ maronuhwo, tiga kwĩgana, tiga kwĩgũtha gĩthũri rĩrĩa andũ maranyamarĩka. Na rĩkorwo ona ndwahingũrire mũrango wĩcirie atĩ andũ rĩu atĩ nĩ hĩndĩ njega wĩ mũtungatĩri kũhingũra mũrango, wĩre andũ a CFF othe a Kiambu moke gwaku, matigũka megũikara kũu kwa Waderi, megũikara kũu. By the way, ona Maisani athomaga kũu na akinyaga tene na matimũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Mũrango ũyũ wahingũrwo wa ũnũhani, tiga kũũgerera, tiga kũũtonya, tiga kũũingĩra, tiga kũũtonya, tiga kũũgerera, tiga kũũingĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguana.
uigue no nyite. Ndugakene riria munuhani atua kunuhana. Ndugakene. Bwana asifiwe sana. Take gucokerere laini ya 13. Nari korwo ndwatonyire kihingo-ini thiini kia andu akwa muthenya uria makorereirwo ni unuhani, kana ukiraha wona uria manyamarikite muthenya ucio monuhirwo, ona kana ugithera indo ciao muthenya ucio wao wa unuhani. Ningi nari korwo ndwarugamire macemanio-ini ma njira nigetha ungurie andu ake riria meyuragira, ona kana ukineana andu ake aria matigarire muthenya ucio wa thina. Bwana asifiwe sana. Amu muthenya uria Jehova acitwireire ukirie gukinyirira nduriri ciothe, nawe ota uria wanekari uguo noguo onawe ugekwo. Ngero ciaku iria wanagera nari nacio igagucokerera kiongo-ini giaku we mwene. Bwana asifiwe sana. Tondu riri ota uria mwanywireire kirima-ini giakwa kiria kiamure ri, uguo noguo nduriri ciothe ikanyua ihuhute na ininukio ituike ta itari cioneka. Ugai ameni. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni aritha. No riri kirima-ini gia Sayuni ni hakonekana aria makahonoka, nakio kirima kiu giture gikiamure. Ningi andu a nyumba ya Jakubu mature megwatire indo ciao ene. Ugai ameni. We niwe muhiriga wa Isiraeli. Kiria gigiaku no nginya gioke moko-ini maku. Kiria gigiaku no nginya wigwatire. Kiria gigiaku no nginya wamukire. Bwana asifiwe sana. We niwe kiria kiamuritwo ni tondu waku no nginya gioke moko-ini maku. Kirima-ini gia Sayuni ni hakonekana aria makahonoka, na niwe. Nakio kirima kiu giture gikiamure. Ningi andu a nyumba ya Jakubu mature megwatire indo ciao ene. Andu a Jakubu mature megwatire indo ciao ene. Uguo niguo Mwathani Jehova aroiga. Ni ukwigwatira kiria gigiaku kiumbe. Ni ukwigwatira kiria gigiaku muru na mwana wa ithe witu. Ni ukwigwatira kiria gigiaku ndungata na ngomba ya wira wa Ngai. Ndukorwo ni hinya. Ndukorwo ni hinya. Tondu kirima giki gia Sayuni kigongona-ini giki kia Ngai ni kuonekete aria mahonokeire ho. Nakio kigongona giki gigutura gikiamure, na gigutura kiamurirwo Ngai uyu. Gigutura kiamurirwo Ngai uria Ngai mutheru. Na nyumba ino ya Jakubu kirindi giki kiumite kigongona giki mugutura mwigwatire indo cianyu, na indo cianyu itikuhurunjuka ariu na ithe witu. Indo cianyu itikuhurunjuka ni nie ndera inyui. Indo cianyu itikuhurunjuka. Utonga wanyu ndukuhurunjuka. Thigino yanyu ndikuhurunjuka. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Thigino yanyu ndikuhurunjuka. Hinya wanyu ndukuhurunjuka. Ugutura wigwatire indo ciaku we mwene. No gutura wigwatire kiria urathimitwo nakio ni Ngai. Ugutura wigwatire kiria uhetwo ni Ngai.
na kirio tari wa mukire rucini ruru thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ni ekwambiriria kuhingura mirango yanyu ya mawira maria mamwigie, na ni ukwionera mawira matari ma minoga. Ngai ni ambiriirie kurekereria irathimo cia andu ake tondu ni mwihokekete mwikirima-ini giake kiamure, ni mwihokekete mwikigongona-ini kia Ngai. Oguo mwihokekete na wira wa Ngai, oguo mwihokekete na wira wa Ngai, oguo noguo nake Ngai ekwihokera indo moko-ini manyu. Uigue no nyite. Biashara cianyu ni igucenjia, murutire wanyu wa wira ni ugucenjia, na ni mukugia na umithio munene. Muthenya wa umuthi ni wa kurathima indo cianyu, niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Muthenya wa umuthi ni wa kurathima thigino iyo yaku, tondu ni wihokekete kirima-ini giki kiamure kia Jehova, ni wihokekete wira-ini uyu. Kiria gi giaku ni ukuona thiini wa ritwa ria Jesu. Ni utirireire wira wa Ngai na njira ndito, ni utirireire wira wa Ngai na njira nene. Ngai ndekureka wira ucio waku urire thi, ndekureka thakame yaku inyuo ni mundu mwaganu, ndekureka tondu Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Hallelujah. Ati ningi andu a nyumba ya Jakubu mature megwatĩire indo ciao ene. Ithuĩ tũrĩ a mũhĩrĩga ũyũ wa Jakubu, mũhĩrĩga ũtoĩ kũhotwo nĩ take, tondũ nĩ mũhĩrĩga mũrathime. Ithuĩ tũrĩ a mũhĩrĩga ũyũ wa Isiraeli, mũhĩrĩga ũtoĩ kũhotwo nĩ take, tondũ nĩ mũhĩrĩga mũrathime. Mwamũkĩre irathimo cia Isiraeli tondu ni wihokekete ta wi Muisiraeli. Wamũkĩre ũtugi wa Ngai tondu hinya wa Ngai uri iguru riaku. Wamũkĩre thayo wa Ngai tondu torania wa Ngai uri iguru riaku. Thayo na gikeno kiroge iguru riaku. Wihokeku wa Ngai uroge iguru riaku. Tamako kugia na indo ndathime itakuongerera kieha kana maithori. Ngai ni egugucenjeria muturire. No nducio ni tukuhanda kigongona-ini ndagika-ini na ithaa riri. No nginya twĩtĩkanĩrie atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai athurĩte twĩgwatĩre indo citũ kĩũmbe. Ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai arehokera ũtonga, na nĩ ndamũkĩra wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndamũkĩra hinya mwerũ, ũtungata mwerũ, ũtungata ona wageria gũthinĩkania ũndũ ũgũthinĩkanĩka, ũtungata ona wageria kũbacania ũndũ ũkũbacanĩka, ũtungata ona wageria gũkĩrĩrwo nĩ amaithaya twathoma nĩ gũkua megũkua mathire. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũninwo mekũninwo mang'ũrio mathengio, na nĩ mũgwĩtĩkia Jehova nĩwe Ngai, nĩ mũgwĩtĩkia Jehova nĩwe mwene hinya, nĩ mũgwĩtĩkia Jehova nĩwe mwene ũhoti. Na Mũisiraeli ahutio Ngai nĩ kũrarama araramaga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ arotũhonokia mũno. Ngai akũiguĩrĩre tha na akũhe ũgĩ ihinda rĩrĩ, ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Wamũkĩre hinya mwerũ, wamũkĩre indo ciaku, ruta sadaka yaku, ruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, ruta mũhothi waku ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Wĩre Ngai nĩ thengio o ũguo tu, wĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ ndahanda kĩrĩa ndĩrenda kwamũkĩra, nĩ ndahanda kĩrĩa ndĩrenda kwĩgwatĩra,
nĩ ndahanda mwathani ũyũ kĩrĩa ndĩrenda kwĩgwatĩra tondũ kwĩna Ngai ũgwĩka ũndũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 18. Ningĩ nyũmba ĩyo ya Jakubu nĩ ĩgatuĩka ta mwaki, nayo nyũmba ya Jusufu ĩtuĩke ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, na nyũmba ya Esau ĩgatuĩka ta maragara ma mahuti. Ugai ameni. Kĩndũ kĩrume nĩ kĩrume, kĩndũ gĩtarĩ kĩrathime ti kĩrathime, ĩtuĩke ta maragara ma mahuti, naguo mwaki ũcio ũrĩrĩmbũke mũno thĩinĩ wamo, ũmaninũkie biũ. Na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa nyũmba ya Esau ũgatigara, tondũ ũguo nĩguo Jehova oigĩte. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Nyũmba ya Esau ĩgũtuĩka ta maragara. Bwana asifiwe sana. Maragara ma mahuti. Naguo mwaki ũcio rĩrĩmbũke mũno thĩinĩ wamo, maragara-inĩ macio, ũmaninũkie biũ, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa nyũmba ya Esau ũgatigara, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ ũguo nĩguo Jehova oigĩte. Angĩkorwo nyũmba ya Jakubu nĩ ĩgatuĩka ta mwaki-rĩ, na nyũmba ya Jusufu ĩtuĩke ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, na nyũmba ya Esau ĩtuĩke ta maragara-rĩ ma mahuti-rĩ, wathura nyũmba ya Esau nĩkĩ? Wathura nyũmba igũcinwo na mwaki ihana maragara nĩkĩ? Wamĩthura nĩkĩ nyũmba ĩno? Na rĩkorwo wataũkwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Ngai arenda nawe, na rĩkorwo wataũkwo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ũrĩa Ngai arerirĩria, na rĩkorwo wamũkĩra hinya ũyũ, waya gũkorwo tũrĩte nyũmba ĩkũninwo na maragara, waya gũkorwo tũrĩte nyũmba ĩgũthira, no mũthenya wa ũmũthĩ amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, amũkĩra ũtorania mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ arokũririkana, na Ngai ũyũ arogwĩka maũndũ mega. Ngai ũyũ arokũhe ũtorania, Ngai ũyũ arokwĩhokera hinya mwerũ. Ngai arokũruta nyũmba-inĩ ĩno ya maragara, maragara megũcinwo mathire, akũhande nyũmba-inĩ ya Jusufu, akũhande nyũmba-inĩ ya Isiraeli, nyũmba ĩhana rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki. Noguo nĩguo kĩgongona gitũ gĩtariĩ, ũguo nĩguo Ngai aroiga. Rũrũ nĩ rũrĩrĩmbĩ, no nĩ rũrageria kũhorio, na rũrageria kũhorio nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio. Rũrageria kũhorio nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Rũrageria kũhorio nĩ andũ arĩa mũrĩanagĩra nao na mũkanyuanĩra nao, no kwĩ Ngai matu-inĩ. Rũrageria gũtũmĩrwo a maitha agũka gũtuĩria ũhoro na kĩrĩra, no matiĩnyita na matiĩkũnyita we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bũrũri-inĩ, itũũra-inĩ, kĩgongona-inĩ, tũrĩagitĩre nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ũcio nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Na indo iria ci moko-inĩ ma Esau, indo iria ci moko-inĩ ma Esau, Ngai nĩ ekũreka ciũke moko-inĩ maku. Na niĩ nĩ ndamũkĩra indo iria ci moko-inĩ ma Esau nigetha hote kũruta wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Take tũthomera ini ya 19. Nao andũ a bũrũri wa Guthini nĩ magatunya Esau kĩrĩma gĩake, nao arĩa matũũraga bũrũri ũrĩa mũgũu megwatĩre bũrũri wa Afilisti, ningĩ megwatĩre ithaka cia Efiraimu na cia kũu Samaria, ningĩ a Benjamini megwatĩre bũrũri wa Gileadi. Mũgileadi, Mũgileadi nĩanengerire Benjamini indo iria ehokeirwo.
Mogire hadi Niyehokeirwo indo nyingi. Haya, sikio yo ni Benjamin. Bwana asifiwe sana. Uyu niwe Ngai uri utaracenjia na utaragaruruka. Ni ihinda rĩa kwamũkĩra. Ni ihinda rĩa kwamũkĩra. Ndimuhithaga ndundu ngĩmwĩra ni ihinda rĩa kwamũkĩra. Kũrĩ mũtũrĩre waku ũgũcenjia. Kũrĩ mũtũrĩre waku wacenjia. Na nigetha mũtũrĩre waku ũgacĩre, handa nigetha ũgethe. Ndũkage kũhanda nigetha ũgethe. Ĩtĩkĩra kũhanda nigetha ũgethe. Mũtũrĩre ũyũ nĩ wacenjia. Atĩ andũ a bũrũri wa gũthini nĩ magatunya Esaũ kĩrĩma gĩake. Na arĩa matũraga bũrũri ũrĩa mũgũu megwatĩre bũrũri wa Afilisti. Ningĩ megwatĩre ithaka cia Efiraimu. No menya Efiraimu agaĩirwo ithaka ici atĩa na cia kũu Samaria. Ningĩ a Benjamin megwatĩre bũrũri wa Agileadi. Ndiramenya we wĩha na rĩkorwo wataũkwo. Na rĩkorwo waigua mũgambo ũyũ. Na rĩkorwo kiugo gĩkĩ gĩakinyĩrĩra ngoro yaku na meciria na wage gũthangania. Tondũ wathangania no ũkũhorokera. Mwathani arogocwo. Wathangania mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ no ũkũhorokera. Ũyũ nĩ ũguũrio ũrĩa Ngai witũ anjarĩirie. Nĩ ibuku heirwo kĩroto-inĩ na kĩoneki-inĩ. Na ndatarĩrio wega oro ũguo ndĩramũtarĩria. Bwana asifiwe sana. Na nderwo thiumanĩrĩre ũmera matikamakio nĩ ũndũ. Nĩ ngũguũria cioneki na nguũrie maũndũ marĩa mahithe. Maũndũ marĩa mũngĩhenio namo nĩgetha mũgarũrũke wĩra wa Ngai. Ngai nĩ egũkorwo amũguũrĩirie. Ngai nĩ egũkorwo amuonetie. Maũndũ marĩa marĩ bũrũri-inĩ maũndũ maritũ Ngai nĩ egũtũguũrĩria. Maũndũ marĩa marĩ itũũra-inĩ Ngai nĩ egũtũguũrĩria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Jesu mũthamaki wa thamaki arothamaka igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũyũ nĩwe Ngai. Ũthome ibuku rĩa Obadia rĩothe no rĩcokera rĩngĩ. Nĩ ũgwĩtũma wĩra-inĩ. Warĩthoma wĩ wiki ona wenda kũrĩhunjia rĩngĩ ũrĩhunjie no ũheo revelation ya igũrũ nĩ Ngai. No ũheo ũguũrio mũritũ nĩ Ngai. Tondũ nĩ ndũmĩrĩri njĩrirwo ndĩmũnengere. Na niĩ ndingĩongerera kana ndutadute. Ndingĩongerera kana ndutadute. Nĩ ũhoro njarĩirio ngeretio kũndũ kũritũ mũno nderwo gũkũ ũragerera ndũkamake. Gũkũ ũrakinyanga ndũkamake. Nyũmba ĩrĩa nĩyo ĩraikarĩrwo thĩ. Ũyũ nĩwe ũratongoria. Ũyũ haya Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Kũbangĩtwo no ona nona. No ndĩ nawe. Ũyũ cio nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome thĩinĩ wa raini ya 20. Na rĩrĩ ciana cia Isiraeli iria ciatahirwo mbũtũ nene ikegwatĩra bũrũri wa Akaanani o nginya itũũra rĩa Sarefathu. Ningĩ andũ arĩa matahirwo Jerusalemu makarindũrwo magĩtwarwo Serafadi-rĩ, nĩo makegwatĩra matũũra mothe ma bũrũri wa gũthini. Ningĩ andũ a kũhonokania makambata kĩrĩma-inĩ kĩu gĩa Sayuni nĩgetha matuĩre arĩa a kĩrĩma kĩa Esaũ. Naguo ũthamaki nĩ ũgatuĩka wa Jehova. Naguo ũthamaki nĩ ũgatuĩka wa Jehova. Niĩ ngwĩrĩtwo nginyie ũhoro hau. Na ndirĩ handũ hangĩ njĩrirwo ndona ndaguũria. Bwana asifiwe sana. Na nĩma nĩ njĩrirwo no mĩraini 21. Ndũkanoge. Tondũ nĩ ngũiguĩte nogete. Ngaigua ta itekũingĩra. Ndaurio mĩraini ĩno 21 mekwĩrwo no ũhoro wa Obadia. Ndũkĩre. Githĩ tuona nyũmba ĩrĩa na ĩrĩa. Kũrabangwo na nona. Githĩ ndiakũguũrĩria. Ũthamaki-inĩ rĩ kũrabangwo ũndũ mũna. Githĩ ndiakũguũrĩria. Mekwĩrwo no. Ariũ na arĩ ithe witũ. Ta nyita thimũ ĩyo waruta sadaka yaku nayo ũguo.
na ĩrĩa wanaruta nayo ũguo, tondũ ihinda rĩa kũruta sadaka. Uge ciugo ici: Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ĩno nĩ thimũ yakwa ĩrĩa hũthagĩra, nĩyo ndũmaga mbeca nayo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Ũyũ nĩ mũro wakwa wa wĩra, na toguo woiga nĩ ngwĩgwatĩra, nĩ ndegwatĩra, na toguo woiga nĩ kwamũkĩra, nĩ ndamũkĩra, na tondũ ndanahanda na nĩ ngũhanda na nĩ ndahanda, ndoiga wĩ Ngai. Ũthamaki ũyũ woiga nĩ ũgũtuĩka wa Jehova, nĩ ũthamaki ũrĩa ngwĩnyihĩria, na nĩ ũthamaki ũrĩa ũnjohorete, nĩ ũthamaki ũrĩa ũndeithĩtie, na nĩ ũthamaki ũrĩa ũkũndongia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ingĩaga gũkĩria hau, niĩ ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ nginyĩtie, na Ngai angĩkorwo kũrĩ ũndũ ndario tekũnjĩrĩte njarie, ndekera. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ ndongerera, njiguĩrĩra tha. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ ndeganithia naguo, ndahoya kũnyihio nĩwe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kuongerera kĩgongona gĩkĩ hinya nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩno. Wĩtĩkĩre kuongerera andũ aya hinya nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩno. Mahe ũgĩ na ũguũrio na ũmenyo, nacio indo iria maruta thimũ-inĩ ici ciakwa, na paybill namba-inĩ na account namba-inĩ ya kanitha, ona iria marutĩte, ndaciambararia na kũrĩ we Ngai. Reke igũteithie na ikũgocithie kĩndũ kĩnyinyi kĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku. Reke gĩtuĩke kĩguni maitho-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia, ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩrenda kwĩharĩria thiĩ njatha-inĩ ngũkinyia hau mahoya ma rũcinĩ. Tũcokie ũhoro kũrĩa njatha-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na harĩa makinyĩtie wona twarĩkia mahoya. Ngai nĩ ndagũtĩĩa. Mabataro maitũ mothe ma mathĩna nĩ makinya mũthia. Andũ arĩa maruta indo ciao kĩgongona-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na arĩa mararutĩte ira na iyo, na arĩa makaruta rũciũ noke, na arĩa matũrĩte marutĩte, othe ndamaiga moko-inĩ maku, tondũ nĩ aruti wĩra hamwe na ithuĩ, nĩ aruti wĩra hamwe nawe. We wĩ Ngai ũkwĩgocithia na ibuku rĩrĩ rĩa Obadia. Ndakinyia ndũmĩrĩri yaku ũrĩa gwathanĩte, na nĩ ndamĩnengera andũ aku. Akũigua nĩ maigua, agũtaũkwo nĩ mataũkwo, akũnyita nĩ manyita, na tondũ nĩ mathĩkaga, Jehova reke ũkirĩrĩria wonekana igũrũ rĩa andũ aku, rũa mbara cia andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũũmĩrĩria kĩgongona, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũũmĩrĩria ngoro ĩno, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũũmĩrĩria thuria na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Ngĩthiĩ njatha-inĩ ndahoya kũhithwo nĩwe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, na nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhotithia kũũruta. Nĩ njũĩ wĩ Ngai hamwe naniĩ, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũgũtwarana hamwe naniĩ. Ndigwĩtigĩra kwĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndigwĩtigĩra kwĩra athamaki a bũrũri ũyũ na atongoria bũrũri ũyũ na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, ũrĩa ũrenda nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ we ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Yeah.
wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onaye ni uturuboyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mabuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithuĩ kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utucerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Theophilus TV, murata wa Ngai.